Wega muno nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä ndona må ndå gwä two må ndå gwä two Ngecå waria Ndacå kana Ngecå wa Wambui aranjä ra niä ndirehera hau nginya mwambe mwaria å horo wa Angarĩ tabarä ra ya kä må rä må thä nä ĩkorwo ĩkĩaria å horo wa å ndå ire witå na å må thä gå korwo ĩkĩaria å horo ĩgåthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa ĩkoragwo ya mä hä rä ga koguo må ndå gwä two Ngecå wa rä Ndacå arauga etereire aigue må hä rä ga wake wa Angarĩ woĩkaine nakä no mbere ya å guo reke nyambe ngå thomere mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä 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 a thaa ithatå na rĩtwa rĩakwa nä Njoroge wa Gĩthĩnji. Kanjũ ya magavana yugĩte nĩ iyũkĩtie mũtaratara wa thirikari nene wa gũka ceceni cia iganda na wonjoria matũra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Magĩcera ceceni-inĩ ya iganda ya Tatu City mwena wa Ruiru na obici-inĩ nene ya rũhonge rwa ũthuthuria na ũthundũri mwena wa South Sea. Magavana maigĩte kwĩna mĩeke mĩingĩ ya matũra-inĩ no kĩrĩa magaga nĩ njĩra cia kũnyitĩrĩra ene meciria ma ũtaaramu mwerũ. Waĩru wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩciria rĩa gũthondeka ceceni cia iganda matũra-inĩ rĩkoretwo tũnua-inĩ twa atongoria a thirikari nene na cia matũra kwa ihinda, no njĩra cia kũrĩkinyanĩria nĩcio cikoretwo cirĩ na ũritũ, na icera-inĩ rĩa minista wa iganda na kanjũ ya magavana kũrĩa ceceni teno ĩhandĩte rĩtemeire atongoria ya njĩra ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ. No kũringana na gĩthomo kĩrĩa ndathoma gũkũ nĩ raithi mũno gũthondeka industry na wona twacoka kũrĩa kũringana na mĩbango ĩrĩa naguo nĩ mũkwanjia kuona mũtu wa waru rĩu ũkĩbangwo thĩinĩ wa supermarket na kũra kũngĩ ũguo nĩ ta kuga waru iria ciothe iria ikorwo igĩkũra nĩ tũkũmobilize na itigũcoka kũra. Kwĩna avocado, kũrĩ na nyanya na kũrĩ na itũngũrũ na icio nĩ indo iria tũngĩkorwo tũgĩteithĩrĩria arĩmi aitũ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa magũcoka gũciaggregate me hamwe nĩ ikwendeka na njĩra njega. President William Ruto anyitĩrĩire atĩ mũbango ũyũ nĩ wa bata mĩtaratara-inĩ ya thirikari yake amu wĩna ũhoti wa gũthondeka mawĩra 2,000 harĩ o kaũntĩ. Gũkĩrĩ ũguo o kaunti kũheo ciringi mirioni 100 cia kwambĩka ceceni ta ici, nacio kaunti ciongerere kĩgĩna o ta gĩkĩ kana makĩria, na igũrũ rĩa ũguo ciheane mĩgũnda ya kũrĩa ceceni ici cikwambĩkĩrwo. So between now and the end of this financial year in June 30th, each county must identify land, and we have also said at least a minimum of 100 acres, and they must plan that land, so get the architects to draw to say that this is how the industrial park will look like. We are heading industrialization and trade, and we want to ensure that our counties are the centers for industrialization and trade, not just for Kenya, but for the region. What is in here, we just take it to every county. The post-harvest process will be a thing of the past. Because if I can't export an avocado fresh, then I'll value add, and then I cut all the losses. So now we are working towards zero waste. Ceceni-inĩ cia Kirdi na Tatu City, magavana matarĩirio mĩeke ĩrĩa thirikari na honge cia andũ kĩũmbe ciĩnayo ya gũtirĩrĩra meciria na ũthundũri ũrĩa umaga matũra-inĩ. Ũyũ nĩguo mwatũko ũrĩa ũrarĩho thabarĩ-inĩ ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ gũkinyanĩria iroto ciao cia ũthundũri, na rĩu ũhanĩte to thingĩtwo na ũgetherwo kĩhonia kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ hĩndĩ kĩambĩkĩirwo mũthingi. Nonire mũndũ ũmwe ũthondekete pikipiki ĩna mode plow ikaga plowing ya mũgũnda no ndinekirwo ukarabati wa kuhakikisha kwamba nĩwegĩa na mass production. Nĩ ngũmũre haha kwĩthĩrwo kwĩna mass production ya improved technology yake. Rĩrĩ ti rĩa mbere rĩciria rĩa gũthondeka ceceni cia iganda na wonjoria rĩanatemanio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaingĩ hĩndĩ ya kambeini atongoria aingĩ mamathaga kura na meciria maya. No rĩrĩ gavana kũrĩa kaunti-inĩ rĩ kwanakorwo na mĩbango teno mĩingĩ ĩregaga gũkinyanĩrio nĩkĩ na gũkorwo no tiganu ũrĩkũ rita rĩrĩ. Rita rĩrĩ reke njuge nĩ tondũ gũtikoretwo na kĩndũ gĩtagwo political goodwill kuma mwena wa rũgongo na makĩria ningĩ resources na technology gũkorwo itirakinya kũrĩa macinani na njĩra njega, no ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa nginya capacity building na ũtongoria mwega wa gũgakorwo kwĩna kĩndũ twĩtagwo political goodwill ya kũrehe counties ciothe hamwe na nigetha igathoma i hamwe. Tofauti is the people who are here. We have a team who have the commitment and to work together. Maabitha a thirikari nene na a thirikari cia kaunti metĩkanĩire atĩ kwambĩka iganda na tabarĩra ta ici matũra-inĩ nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra, no gũkũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkwambĩkwo na kĩgĩna kĩrĩa gĩkũigĩrĩrwo tabarĩra-inĩ ta ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩganda-inĩ gĩa Twiga Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru
wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ gũkũ kwa Inooro TV ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa ithano cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ ngũkwĩrĩte nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩre. Ndĩrona andũ aingĩ mũno metereire kũigua mũhĩrĩga wao gũkorwo kĩarĩrio no gũkorwo kĩrwo atĩa, ta mũndũ gwĩtwo Ngecũ warĩa Ndacũ wa Njĩra, we wĩ mũngarĩ no ũrenda tũrenda kũbulldoze ũmũthĩ no korwo mabangĩte kwarĩria kĩndũ kĩngĩ ta no anga nĩ mekwarĩria ũhoro wa Ngarĩ, nĩ njũĩ nĩ gũkorwo kĩigua Ngarĩ magĩkaga atĩa. No rĩu mũndũ ũrakorwo agĩtabania ũhoro ũtinie nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambũi kuma kũrĩa Gĩbĩcĩkũ. Njamba ya Gĩbĩcĩkũ. Kuma kũrĩa hetagwo Haronda. Ronda nĩ cũcũ. Nĩ akĩhurũkire. Okay. No arĩ ngumo gũkĩra mũthuri we Karanja. Ngumo ndĩigana mwene. Na gwitũ nĩ kũrĩ kaũndũ kau ũiguaga Harakeri. Ukaigua nyingĩ Hawanjũĩ wa Heho, ukaigua nyingĩ Haronda. Wathiĩ ngũgũ ukarigwo atĩ atumia kamarĩ ta rĩu umĩte harĩa wagiĩ nduka-inĩ rĩ waikũrũka rĩ rĩu ũcoka ningĩ ũkona waingĩra werũ ta rĩngĩ wĩtagwo Gĩtathuro. Ene kuhana atĩa gwitũ gũtirikana yes no thũmbĩ na rũhuho nĩguo na gũkĩhorera o kũrĩa kwa mbarĩ citũ ndoithiĩ he kaũndũ mwatwĩrire ka Agaciko na gatũmĩte mũndũ athiĩ akĩinamagĩrio mũno kwanja mamenya wĩ Mũgaciko ta niĩ ndĩ Mũgaciko wĩ Mũmbũi rĩu ngona nginya tũmessage ingĩ mũno tũroka twagĩkwĩra hĩ nĩ tũrerirwo nĩ tũraiguire Agaciko nĩo mararĩa he mũtumia ndairwo ũhoro wake atĩ ahikĩtio nĩ Mũnjirũ akanjĩra korwo nĩ ndoĩ ũguo mũraugire ngĩhika. She's about ena miaka 72. Yes. Akaja koni ndoĩ ũguo mũrauga rĩu ngĩhika. Maica makwa mũtũrĩre wakwa ũngĩarĩ tondũ atĩ mũthuri wake magĩka ũhiki augire andũ makarĩa mĩgate mainũke. Haja marĩa mĩgate na mainũke gũtirĩ mũcere kero nĩ mĩgate sawa thank you. Ngatho nyingĩ mũno karibu sana mwĩroreri witũ nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ niĩ tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ wakairia twambĩte kũingĩra thĩinĩ wa mĩhĩrĩga itũ ke twambe tũigĩre akiuga nĩgũgaciarwo mebugi matũ matangĩigua ũrathi andũ itũra thagĩrwo andũ rathi ndũingagio nĩ nyamũ mũndũ mũgĩa oyaga kĩrĩra na gatuĩria ndeto cia kwao wega werirwo umaga mũciĩ thiũkarathimwo kĩrathimo gĩaku gĩkwanyu nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo wene ũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo mũthũngũ akinya bũrũri-inĩ ũyũ atũtunyire indo ithatũ wĩyathi thaka na kĩgongona gĩtũtigithania na Ngai atua kũinũka gĩcokia ithaka ona wĩyathi no kĩgongona gĩthiĩ nakĩo kuma ndwari kuona thĩna igĩtwĩoa ta mũcibi ĩrĩra mĩciĩ cio njĩingĩ tũtũragia ndawa mĩhuko takũhonoka nĩ kĩgongona kĩrutaga mũndũ kongo-inĩ niĩ nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo
wakuana thire aria watigai umenye nio makarihio gikuyu gitogudia ngomide oreragio na mahoya njoi ya njurio ya muhirĩga polisi ya ũiwa nĩcio cia gũtũria Kenyatta niĩ ngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo ndwari-inĩ indo iria ũbatiĩ gũtwara njoi na polisi ya rũracio akobia njagarĩria eto na nĩ mwaregire kũracia thirĩ nĩ ũrĩhwo twĩrathimirwo na ithuĩ tũkendia thirĩ ũtarĩhwo no worogi ũthoni ti ndothoni nĩ ũrata nĩ thogora wa kĩrathimo gĩkũyũ gitũ na mbũri ĩmwe erirwo nĩ guraragĩrio to nginya ũkorwo na mamirioni twĩkamũracia mũracia ĩmwe ti mũtunyani niĩ nĩ ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo na mũndũ mũgoti we mũrogi ũcio nĩ kĩoni wa rũrĩrĩ nĩwe woigaga ti ega na kera andũ aitũ tũgwĩkona Isayo igire tũkaninĩrwo mũndũ mũgwa mũgĩtwarema cokai magomano ma njĩra mũcarĩrĩrie Ngai wanyu we watũmaga nake mathinge na gũkoneka irĩtu atheru mũcarie itu mũmenye ithuĩ mũcokererei mũtũre o nginya mũkaigania niĩ nĩ ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo Kariuki wa mbere ũgaciko wa mbarĩ ya rũheni geithia Kamaru wa Kĩrigĩ mũcero ũcio wa mbarĩ ya Kĩirũ mwĩre wĩra nĩ mũnene mbere gĩkũyũ gitũ tũrĩaga ngoni tũtũragio nĩ magongona ng'ondu nĩ irĩithio na irĩithio nyingĩ nĩcio tũthaithanaga nacio gĩkũyũ augire gũtirĩ thau ona ũmwe ũkĩrĩte ng'ondu gĩkũyũ aigire gũtirĩ thau ona ũmwe ũkĩrĩte ng'ondu Karaja wa Mwangi mũitherando wa mbarĩ ya mũrũria mũthuri ũgwĩtwo Kũng'o wa Mũigai anjĩrire njohi ndĩonagio riũa ndĩonagio gĩũkere rika rĩaku gĩũka mere nĩ ngatho nyingĩ mũno kĩũria haha nĩtũrĩũria mĩtambo-inĩ njohi ndĩonagio riũa. Faith Kĩmotho, asante, good morning. Thathi nĩ thayũ mũingĩ mũno. Alice Kĩarie ũgĩtwĩra kuma Limuru, asante sana. Dorcas Gikao, asante sana. Charity Karigithi, you're tuned na ũraugua wĩtagwo nĩ Simoe ndĩthiaga ũguo ngĩmũgeithagia o rũcinĩ tondũ twĩ hamwe mũno kĩmũrĩ gĩkĩ nĩ kĩanyu. Karibu sana. Ndaigua wageithio rwĩmbo-inĩ rũu mũthuri mũitherando niĩ ũyũ na nderũngĩire andũ njohi ndĩonagio riũa njohi ndĩonagio riũa ake wacira gweta kaũndũ kangĩ tũrĩ gweta ona Kamau wa Kĩrigĩ nake nĩ anjĩraga kĩrĩa kĩngĩ gĩtonagio riũa na geithĩke mũno harĩa hothe arĩ Kamau wa Kĩrigĩ. Great friend of mine, asante sana, karibu sana. Asante, nĩ ngatho mũno. Mwĩroreri njĩtagwo Karaja wa Mwangi, mũitherando wa mbarĩ ya mũrũria, mũihwa wa Angũi kana ithiegenia mbarĩ ya Mwenda,
Marika merĩ mawathani ndĩ warika rĩa Maina njarĩtwo nĩ Mwangi na niĩ no njugaga athuri arĩa mekuo athamaki ete ũrĩa mekuo na arĩa makĩrĩ mbere yakwa no twetereire ituĩka nĩgetha Mwangi acane njano njerũ na kĩrĩra gĩkĩ mĩgiro ĩmwe tũtege tũre na ingĩ tũharũkie thĩinĩ wa njano cia Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ atũirio nĩ njano na ngiuga ũguo Njenga-rĩ ũngĩthoma history hanini ya kũndũ gwetagwo Kemet kana kũrĩa Egypt, the delta of the Nile. Nĩ kũrĩ papyrus yetagwo the papyrus of Ani. Augaga we came from the foothills of the mountain of Moon and the beginning of Nile. Ũguo ũgĩra wothe warĩ Egypt woimĩte gũkũ the basin of the Nile kũrĩa Nile yumĩte na harĩa Nile yumĩte Mũgĩkũyũ arĩ ho tondũ ĩkiumĩte Congo na Lake Victoria, the Great Lakes region. Kũu nĩ kuga tũkĩaria ũhoro wa njano ndĩraria ũhoro wa mĩaka 1675 mbere ya gũciarwo kwa Jesu Kristo BC. Kwarĩ njano cietagwo hieroglyphics kana cuneiform ciria ciandĩkagwo na nĩcio tũkoragwo nacio gĩcandĩ-inĩ. Ũguo tũkiuga ũhoro wa Mũgĩkũyũ kwandĩka njano njerũ na tũkĩaria ũhoro wa ituĩka tũtiraria ũhoro wa ũndũ wa ira tondũ tũraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ na ũngĩrora the Shona tribe moimĩte Central and East Africa, the Zulu tribe moimĩte Central and East Africa magĩikũrũka South Africa. Nikio ũkĩaria Gĩzulu nĩ ta Gĩkũyũ ũraria. Of course. Ona mĩtugo yao nĩ gũkora ĩna Ũgĩkũyũ mũno. Ona metaga Ngai wa Kĩrĩnyaga Anu. No wacoka Anu, Anunnaki arĩa Ngai ũrĩa watũgĩragia na andũ metagwo Sumerians. So andũ matige kororaga Mũgĩkũyũ makona gathuri gekĩraga mũrengeti ona nĩkarĩ gakĩrũa yategaka nyũmba cia nyeki. This was iyo tumitaga the survival period. Nĩ tondũ nĩtwatuĩkire invaded. Ũngĩcoka thutha hau ndĩragweta yetagwo the Great Bantu Migration. Mũthũngũ akorire civilizations gũkũ. The Nubian civilization, Kemet was also there. Yeah, the Akimisite civilization, the Mumbahuru of the Shona tribe, Queen Sheba, nyarĩ na nyũmba haha Zimbabwe. Na nyũmba ĩrĩa yakĩtwo noguo Suleimani akaga ciake palace. So tukiuga atĩ twakora Mũgĩkũyũ ũkona kamũndũ gatarĩ kogĩ menya hĩndĩ ya twa invade of course tũgũkĩũrĩra mũtitũ na twambĩrĩria maica rĩngĩ. So mĩaka 200 mĩaka 300 nĩtige kũjaji Mũgĩkũyũ na mũndũ akaragia cia Mũgĩkũyũ konaga andũ makĩmena makĩira andũ mamenye tũkĩaria ũhoro wa ituĩka rĩrĩ tũraria ũhoro wa ũndũ wakoretwo kuo makiri ma mĩaka. Nĩwona na tũngĩthiĩ Kemet tũrore tondũ maugaga the Maat principles there are 42. Those Maat principles nĩcio tũhũthĩraga thĩinĩ wa watho wa Mũgĩkũyũ ku observe principles cia Maat. Na nĩkĩo tugaga maitũ nĩ mũciari na nĩ Ngai kĩrĩma maĩ rũthiomi. So ũrakĩaria ũraria ũhoro wa Ngai. Iyo nĩ concept ya Mũgĩkũyũ na nĩyo concept ya monodeity kana Ngai ũmwe. We came from the beginning of the Nile in the mountains of the moon where our God Hopi dwells. Ukiaria nyona a movie that ni script ya giro ni kwandĩkwo na tũmĩone. Of course. You see now mũndũ akĩaria atĩ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ mũndũ akĩira mũndũ akĩmena nĩ kahitũrĩ ndangĩkĩra mĩaka 200. Ona ũngĩthoma ibuku rĩa Professor Muriuki kuma 1500 to 1900 nĩ ũkuona that Agĩkũyũ marĩ andũ very intelligent. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga mũndũ akona ta tũraria kaũndũ ka mũndũ mũhũthũ. Njara itũ ya Mũgĩkũyũ na nĩkĩo ngwĩraga it is in the DNA. We are whatever our ancestors were. To complete tũrĩ ũrĩa maithe maitũ marĩ nĩguo tũrĩ. Segeo ci wake viro wĩragwo athuri aya matura nguru mahoyagĩra mĩgumo-inĩ gũkoira mbura nĩ ithuĩ ciana ciao nĩ ithuĩ tũkuĩte kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo. So we are that powerful. No nĩ ũndũ wa kwĩira kwĩmena nĩ ũndũ wa thimũ ta ĩno gũkorwo ndĩthondekeirwo Gĩkũyũ technology na ũrĩa bũrũri ũthiĩte ũkũrĩte Mũgĩkũyũ akeyona ndakinyĩte ndaiganĩte. Ta nyonia handũ Mũgĩkũyũ anathiĩ akaga kũgacĩra. Ona aya matwĩroragĩra me Boston me Georgia me kũrĩa kũngĩ me Arizona
turagirwo thimu icio ciothe ni andu acio gutire handu mugikuyu athiaga agakomerera ona Tanzania ona Uganda ona handu hothe mugikuyu a establish ona North Eastern ukoraga agikuyu ni moka ni ambia biashara ni ambia kurima ni oka taro Mpeketoni ri Mombatha ri tarona gikuyu haria kiri na andu aku na gikuyu ni guka giokire ku Lamu so tukiari uhoro wa mugikuyu na DNA yake tukamenyaga tukigweta mihirika tutiragweta tu just for the sake turari uhoro wa mihirika kenda mwiyuru na mihirika no kenda mwiyuru no namba iria cia huthiragwo ni mundu wetagwo Pythagoras the 9 vibrations it's an energy we mujiro ukagucia energy ya ujiro we mwithirado ukagucia energy ya withirado ni tondu kiria githiini witu nikio kere na maithe maitu macio mathomaga njata na macio mari mogi. Very nice. Yeah. Very nice. Igana muno wajia na history na wajia gutwira haria tumite. Ngatho nyingi muno. Karibu sana muthuri. Ngatho nyingi. Ya ndagweteire handu ndetereire ugitugucie rurenda-ini. Nego. Ona dia ndamuririkania to hala ndiranyitanite ndiramuriganirwo ndikurandoraga onea nijo yari mundu thengio bora niguo nijo he mundu ndirerire na in fact ndakugwetete ngauga ntuko nawe ndiagwetete na ingi ndiarikiririo karanja na ndegwete uguo no le maukindekera to ni ndanyitanire mundu ndirari mundu weka uguo no gutikiri uhoro ihinda ria Ngai no rio rega no turika uguo kiu ndamerire no turihingie ngeithie muthikiriria na mutwiroreri njuge ni ndirauru ageithekera njitagwo Wachira wa Kiboi na Wachira wa Kiboi gwitu tukoragwo turi airimu kana gathigia abari ya cai na ithui ndaciarirwo ndwari karia Maina ndaciarirwo de Maina baba Mwangi magikenderera kuria gwitu tetu Nyerega tura kanini getagwo Bukarara gicoka ngioka Nairobi na nkio ndi muturi wa Ruiru bypass na kuni kwenyejagira unduire witu kuni kwendutawira wotungata wa ruriri ruru twitu twalagiriria indugatagira mweno ucio na niko twakiroka mweno ndigera tukiari karibu hindio ngi twatindikangire wega muno ni twatindikire ni ndona andu muno na mwageithie muno ni Musera wa bari akago mitambo-ini muno muthuri ugwitwo Togno asante sana ngatho nyingi muno ni ndu wa guikarania na ithuĩ mitambo-ini na geithika muno na family yaku haria hothe muri na ruo muno o gucokera tu just recap ya Acera Acera ntoigire ya andu makoragwo mena thiini wa mihiriga yothe kenda tugwetaga muiyuru Acera ni andu aguthura tumaundu tukiuga na irio ni maroraga muno ni andu aguthurania tumaundu uguo magagikorwo ni meragwo ni eti na Acera ni kamuhiriga ni kiambiriria kia muhiriga uria utari na andu aingi muno ndungigarania Acera na Njiru kana na Mbui ndokoraga na andu aingi muno tugikiuga Mucera utaceraga nongi tondu Acera aingi ao makorwo me jeuri tugikiuga ni undu wa gukorwo ejeuri ndangihota gucera na jeuri mwenzake zira matigakira India makoya India yaku makamigaro makamitua kindu kingi ni undu wa gukirania ugi agwaria makoragwo mari Acera ni makoragwo mari ago nao very powerful na onaguo no muhiriga uhana ta Mbui no wari na thaka iretu Acera ona mari onyoko matiakire uguo itukirora kimuhiriga guo tugi compare Mbui na Acera nikuo koimaga andu aria makoragwo mari hana tari andu athaka muno Acera they are very wise ndo ko mari ugi ni ikuni kioigaga ni makoragwo mena kaundu kari thiini wao na ona Mucera ni mukwaria kirite no ni aramenya macoka makiro ni mathiagwo kahora tondu ni meragwo ni meheragia mugogo ati akira kaugucia muno rumbe akira murwaria urugirare ako ingero yo gathie na mai uguo ni andu mathiagwo kahora muno but in a nutshell tungitua kuga muhiriga wa Acera icio ciana cia Wanjeri kana Njeri ni andu ona kiugo kiu ni andu a gucera ni mathiangaga they were moving around matiakoragwo mari andu akindiriku kana andu guikara handu hamwe they were really moving na gwiciria no guthie makiethaga ugi andu aku migrate yes ni andu aku migrate na gwetha ugi na
tungirora ona land tena kana land system ya Mugikuyu no wage githaka kinene kia acera tondu acera ingi mega tundu no toguo tugaga Ambui abari ya Mbu ugithie Kiambu ugukora Ambui aingi muno kuma haha uthie nginya Ngeca no mbari ciao uthie uguo nginya part cia Gatundu ni gukora Ambui githaka kia Ambui aithirando ni ukumakora Murang'a na ni kuri ithirando na haha kundu gugwitwo Gatundu no kuri ithirando aingi ona Nyeri no kwari ithirando riu acera no wage githaka kinene ungimetania nakio na ngwiciria kiumanaga na kaundu kau ga gucera ciana cia wacera ini. Wow, very nice Mwagithio ni Chege wagitao ni Mugaciko ajira me handu matwiroreire me mujengo-ini ati magicaba plaster no maratuthikiriria uria kurathii na mbere. Asante sana idona namba ciaku ni ngucaria tuone tungirutithania wira tuingire kuri Agaciko aya niho ndaiguire riu Agaciko makuite uhoro oi no tutigutamburukia wothe o hanini ni ndu amuthikirie tondu kuri ningo akorire hagithiro no tugire Mugaciko no mundu mwega no tugire ari Wanjiku wega wake ni ati angikuikia maitho one togatonga ona no akuringiririe muithitu wake okuwe tondu ni oi no ukacia uguo akagia waro cia tirire kaire tugakaga kwari tongemerengera andu aya ri ni mariracia kuguo ni na tukiuga atumia ao ri ni andu wega muno tondu ni mendete athuri na tukiuga ona ni kaba mwana ukurarira no muthuri wake atigirirwo ni ahona no kume mwana we tiga muthuri atigirirwo muthuri niwe waria akihune kuguo ni merete athuri ao muno na makamahonia wega muno na tukiuga ona mahindiro mareka uguo ri ungiuma na mutagunyiko waku na kuo ukihana to kuhura murumeri tukiuga ni ukumbanirwo nginya ni Mugaciko uyu ndukuhura murume haha ni akuruta urume muno ni tukiuga ni takwina rumeri nyumba eno no tukiuga nao no mari wonje Rwibori matie menya metagwo Ndogothi ni Ndogothi eti itiraina wega na nikio ndaugaga ati cienda kwirucike na thutha ona itautinda ikirwo ati ni kumenya itaramenya tondu ciaga kurumenya ikinya tondu gutwikaga hindi ria mari ni marikio wira-ini wao muno na makirima matikenda guthumburo na nikio ndaugire na ungimuthumbura ni mukuhitania tondu ni akurakara na rua muno tondu uramuthumbura akiruta wira-ini wake na timuhoi uria kwira kwa timuhoete ta andu mari twera guturia ni ndikumagweta timuhoete ta ndikuga ndigagitwike ndiraria horo andu no amamenya ati uguo murahoya ri Mugaciko ndakwenda kuhoya akwenda indo ciake ethe akorwo na ciake na tukiongerera tukiuga ati ni andu ega ni mari ruthiomi ni wende ruthiomi ni metagwo athimi ni undu wa ruthiomi na tukiuga o hindio athimi aya ri no aturi tondu nio mari njuku ya guturera tugaga iri kihurutiri kiria kia muthimo nigetha magiciare cuma tukiuga muno ona uciari wao ri ni maciaraga cuma na tukiuga ona uturi-ini uria ri tukiuga maturaga menjaga haria na tukiuga na ha riu ruthiomi ruru urario horo waruo ni wene ruthiomi tondu tuga maturaga menjaga na nigetha maciare cuma na ndugucoka tukiongera tukiatiri na no andu angi meragwo mebogoro maguru tondu riria meguciara cuma ri mebogoro muno ni gutinderera no turi uria wa riu no kirira kingi kia Njiko makienjera ngwa makienjera ikwa na makienjera mianga na kikaraja kiongerera kiuga atiriri hau ati Mugaciko angegutunya muka aya hatie gutunya uguo ri we waya gukaurwo niwe tondu waigua kirwe bogoro kwi hindi mutakonana nake ringi tondu kwenjera tu na nginya gitigirira wina ndo hinya ni andu wega tondu atumia ao ni ega na makiriki ona ni maukirima na aya ni magugituhe ruthiomi na tukiuga igera ni ona no kutugire kiugo iria kiugaga nga magitura na iriha tukiuga no kuri andu ala aringithia ala manyita mihato ere ya muringithia ela makigotha haria ciale maturi ile hotwo ni aringithia kogo muringithia aigete haria kuringagwo ni uria kogo na riu ni ile mire aria kogo Agaciko mari maundu maingi mao
na nikio maingihitie ndeto nginya cia turi uciari ruthiomi na maundu ma muthemba ucio kindu marigwo no rwimbo no hai wira ungi uramahe gitio uria wa wenjeri uria haria wa wenjeri tanjira tiriri agaciko ni kumakora ingi Murang'a mekuo tondu he mundu nake aratuthikireirie ngura ni ndauma njoka guthi gucemania na andu marakuhe uhoro ni muraririe muno wega muno ndeto cia agaciko na uhoro wa njiko yao na kirira kiu kia njiko arauga woi mutuhe uhoro wa kirira kiu kia njiko muno no aracoka arahe uhoro wa Murang'a ajira aria na nikuo kuri ituramiro kuria gwaturagirwo miro ona gaturi no kwari njiko arajira atiriri ati kuria Murang'a Murang'a ru arahya kirira kiria gwetirwo Murang'a ni undu wa itimo ni kuri mura wa itimo na haria thi waringithio gambaga nga gamba nga no githecirio ala mura ndio kura kwatiri arungarite ta mura wa itimo mura ni haria thi ha ndwi heka mutika kagetagwo kiano na mura na iguru hakiro hena ithombe kana itharaita riu nirio riri theca nirio ithombe kana itharaita ati haria mura uria auhurithia angithie ku thecithia thi wakigamba nga tondu kuria ukire mahiga na maundu maya mangi no kirira abakitheca mari aingiri ni tondu ni njamba igugithecithia uguo ri ndwi nga ni kugamba muno nga bathecithia makire inge mura uria no zoko menyere tukiari oro wa kwarahura ita kana njamba cia ita ona kuka towards the idea mau njamba cia ita ciakoragwo Murang'a muno na Nyeri ona bara mau yaruirwo ni Murang'a na Nyeri gefo ino itagwo Mburu gefo ya Kiambu they very powerful ugo tukari ha Murang'a ucio nanga ni gukiona njamba cia ita kuria cire ona ngiristi ma general mau na kuria moimete ni kuona uguo mundu ucio no akorwo akigeria kugweta kaundu kena uhoro muingi muno thiini tuga no ruthiomi na ruthiomi ri ti gukirora ruthiomi ruhana na mundu akageria kuruta niki giatumire kundu kugwetwo Murang'a tondu gwetagwo metumi ndigi maguru metumi tu hamwe ati karothwa na mbiri tondu rio hariri rathaga na rigathwa gikuna kugaga mbiri no mwena ucio wa Murang'a so tukiari uhoro wa ruthiomi ri turari uhoro wa ciugo guthathaura ona aria mekakirira giki ngukwiraga gia tene magaga rika riu ria tene makarihanania na Akhenaten ida riu ria Egypt ati kwari muthamaki wetagwo Akhenaten waciarite Tutankhamun tukakiuga Akhenaten rika riu ria tene so marika maya turari uhoro wamo kana maritwa maya twaragio uhoro wamo otoguo turari uhoro wa airitu ya kenda ni tariu ndara mihirige no turari uhoro wayo ri maritwa mau mairitu acio ri Wanjiru Ajiru Giciro Amagethe ni wa mbere no gacoko kona mauthi mao ni maratwarana ritwa riao uguo kona uria waugire mihiriga kenda muiyuru ni mundu wa haraganitie Gikuyu haha gikaheo maritwa kuringana na energy kana hinya kana mauthi ma muhiriga ucio kana ma andu acio rugano gwakirwo toimire kuri Gikuyu na Mumbi kwi Ngai Gikuyu na Mumbi na mihiriga 10 kana kenda muiyuru ya warora mihiriga eno ri ungicoka thiini wa numerology ri ukona 1 2 ginya 9 tugacoka tukagia 0 hena energy ya 0 nikio turoiga wa muyo ndahikire muicaka muyo nowe wa njugu no anyita nowe wa rigia look at this energy number 9 nowe wa irimo
Wairimu ni Wairimu ni thutha ni uyu ni akathithia nduri uka. So tukiaria uhoro wa riu esoteric kana tukiuga uhoro wa ugi ucio muhitheri no rore wone rugano ruru ati twaimire gwiko na Mombi na airetu ake Kenda Muiyuru ni rugano ruhithe no anyita na tukiuga uhoro wa numbers kana ndemwa turore atiriri nyumba ri njenge giakwo ri ni ndiakagwo na ndemwa andu maikaraga uguo tuikarite haha mageka mathabu na namba meka mathabu na namba acio kuringana na macihete ri ndari twari horo wa mathematics kuria yemire tondu yemire na mundu muiru tuweka mathabu tukatuma rocket igathie nginya kwa mweri na ithuĩ twĩ haha no tondũ turamenya nja tũrĩthiaga turamenya planets tũrĩthiaga na cosmic dust tũrĩthiũrũrũkaga tũgwĩka mathabu 1 + 1 + 9 - 2 k tũtũme rocket yume gũkũ thĩ ĩno ĩthiĩ ĩgwe kwa mweri na nĩtũramenya ĩkagwa rũciũ thaa cigana. So ũngĩthoma rĩu philosophy ĩyo yokire kwario nĩ andũ metagwo Pythagoras, the numerology kana uhoro wa numbers nĩ ũkuona nĩ kaũndũ rutĩte temple yetagwo the temple of Waset haha Egypt. Miaka 600 ũguo 500 Jesu atanaciarwo nĩguo philosophers acio maraizire the Greek philosophers na wĩtĩkio uhoro ũcio ndwarĩ wao rĩ othe nĩ kũragwo moragirwo most of them nginya Socrates maheana kirira kiu na ũguo ni makirwo nĩ Greeks inyuĩ ũguo mũratũrehera rĩ ti witũ magĩitwo makĩũragwo. Uria wari na bahati hanini ni uria wetagwo Aristotle tondu Aristotle ri niwe wari mwarimu wa Alexander the Great aria mokire gukonka uguo we nĩ naka othuri urona Socrates na Plato ni arutwo ake no riu ayangi tondu mararehe uhoro wa mathabu uhoro wa astrology utari ku Greek ni kuragwo moragirwo na mari hau temple of Waset mathoma miaka 20 miaka no graduation yagithia miaka 40 so ni nyamu igitwikaga na ungithoma nyamu cietagwo Jewish Kabbalah ni ukuona so turaiga atiriri ugi ucio ri ni wa Mũgĩkũyũ hihi to gukorwo ona mihirĩga ĩno toguo ciarauga uhoro wa Mũrang'a tondu ho twambĩrĩria Mũrang'a numbers ici cia mihirĩga kenda mutukanio wa mihirĩga uhoro wa ugo uhoro wa mikire ya maundu toguo turoiga gaciko ni aturi tukoiga andu aria maciaragwo ni agaciko ni undu wa gukorwo maciaritwo raini-inĩ ĩyo then hinya uria magucagia kuma kwĩ Ngai iheo iria maheagwo na macuma maria maheagwo ni maithe maitũ megemaine na muhiriga wao ũguo nikio turageria kuthathaũra ati gutire nyumba ĩgĩtugi kĩrũmu ta nyumba ĩnjiko nĩ mũgaciko nĩwe ũratũhe ũhoro ũcio agaciko rĩ nĩ andũ merutanagĩria mũno maũndũ-inĩ mao na harĩa angĩ makoragwo harĩa metagwo agaciko ambarĩ a ngũrwe nyonaga magĩkomba cira nĩ makombaga nginya cira atĩ waugire atĩ handũ harĩa tu tũgakinyania ũhoro ũyũ woheire mũndũ ũyũ ũro ũguo no harĩ handũ Karanja gwetera hau uga atĩrĩrĩ ũhoro wa ithabu rĩa andũ Mũgĩkũyũ agagũtara nginya rũgongo nĩkĩ neho harĩ coka hau mĩcigo iria igwa ikĩrwo atĩ nĩ Mũgĩkũyũ Gĩkũyũ gĩtirĩaga gĩtekĩte atĩa gĩtatigĩtie nĩ ndĩonaga tũragwo Gĩkũyũ gĩtirĩaga gĩtatigairie tondu akorwo ni uhoro wa kuga twari uhoro wa 10 ri gigatigia na kenda nigetha gitikae kuyuririra ri nigetha gituike riu ni ciagirira muno na no kio Gĩkũyũ ona agia ciana augire Gĩkũyũ ndariaga atatigetie na ndataraga ciana gĩgĩũka kenda nigetha tutikae kuyurira na wanaigua mundu akirwa atiriri wakira atia ta igana ria mbogo tondu igana ria mbogo ni bothu ni Kenya ni mwana uria ungikirwo mbogo no nginya itingiare ikinye haha itingiyurio haha ungiciyurio thuceri iguthia haha igukiraki ikireteki yoire ni ciendaga igiko itingiaire nigetha ciagithucio ri cionge cikiona kwa guita ona cingiyura muno na ndungiita ciuma giita koguo irendu itingiare haria nigetha itikae gwikira ta igana ria mbogo nikio uri wakira ta igana ria mbogo to ni riyika ugukira ta igana ria mbogo rikendu ritingiare rirute ugi nake Mũgĩkũyũ akamenya aya ona mburi no gukiuga tutira cia ciuire
twakihinga uthoni nike twaneta andu magitiriha twautiriha ri ni tugakiona hakugerera nikionaga ona mundu agitwara mburi ono kimenya gone na ciothe ri tigia nigetha wone gwa kurokagia kana okirie nigetha wonage haguka kuongerera na ndugu ati murendaga 99 kedehiganaka riu thoni icio no autiriha na logo tutiera gutiriha nigetha kio kiria gia ikuyu kia ugira wa ithabu ni karaja wadirikania ithabu ini riu ugira wari wa ithe witu wa ithabu ria kuga ati tutikoiyuriria tutigutiriha ri nigetha tukero tutiriaga itagutigaria nigetha gikuyu gitiria itatigiti koguo mugikuyu ndakomithagia acha ona twendi ati twendi thate vote acha na athuri mo mathikiriria hau tu tondu thiaga ringi kundu tothoni ngaigua athuri makiuga warehe kenda ici tingegaika ati maenda 10 na makalembara muno mucio makalembara ukamarengera 5 makauga ukurehe ikio ukamendiki reke gikuyu gitirihaga undu githia gitingia irie gitingia ino nikamenya nikiriuria na ndio ngigioka ri nigigakiria nengi riu nona ningi no ahingura watu matuone gwa gukaga ini na hari kundu kandu kangi karaja kugweteta ka guthwa na mbiri auga karothwa na mbiri tondu no kugira njongera handu agwetera riuana kuwa uga ri riumaga na guku rikathina guku to ri andu othe moi no nigetha wende kuga undu ucio ndungihoteka ri ni impossible akauga rirothwa na mbiri iri thina kuria ritathiaga ndani ndauga karothwa na mbiri rithina kuria ritathiaga tirethi uria rithia tu rithi kuria ritathiaga mbiri ndikirita guku riumite na ku mwaka uri kuriwa ona ria thuire kuri akenda kuga rirothwa na mbiri na kuri uguo the world bet you very nice atiri nituge kiaritie cia Anjiro tukaria cia Ambui Acera na Agaciko tukije kinya riu ringi umuthi no twariririe wetereirwo muno ya ngari mundu ngari ukwaritie iria njoraga wagithijie eguthomaga mohoro no tukihutie cia ngari ngari ni ciana cia Wangari na tuigire tutigutwara mihirigo uria ithiaga no ni kuri andu mageragia scholars mageragia kwandika mafuku makuga uria ciana icio ciaciaritwo in fact heibuku ndathoma ria mundu gwitwo Ngugi wa Thiong'o autobiography niwe na ngacainirwo ria Kenda Mũiyũru beautiful book rigakuhe horo wa andu aya kuria maumire uria mathire ni ngugeria njurie kuma kuri we kana no mutumiro ibuku ni ibuku riega muno ngithambe naye muno Ngari tukiuga ni ciana cia Wangari na Ngari na ritwa ringi no metagwo Aithe Kahuno thini wa Gikuyu gitu Ngari ni makoragwo mena njamba nyingi muno thini wa katakati ka mihirige ria andu aria matari guoyari Ngari ni amwe they are very very bold na ni andu matacokaga na thutha muno thini wa maundu megie uhoro wa bara kukera huro ita na thini wa maundu megie mucie Ngari they are very apprehensive ni andu makoragwo mena ni maharanagio na Ngari totem tukiuga uhoro wa nyamu mogaga ithuĩ tuhana Ngari nikio twetagwo Ngari ciana cia Wangari na ni urakiona Ngari uria koragwo yagwo ni igaha mutingo okinye ni ukuigira mutingo okinye koragwo ni huthu muno no riu ningi wa mingira na njira etagiriire na ni urakiona ni ya ruciaro ruya rwa nyau ona muruthi ndu no aruciaro ru cita the big cats uguo Ngari thini wa uhoro wa kurura ni andu matacokana thutha secondly ntogire thini wa mihiriga ya Gikuyu andu aria thuni muno na aria akigiragwo mahereire tuhuno twao irio aria ndumbu-ini ni andu mabreakaga rules tondu nona rules iro Aithe Kahuno kana karia gaciarwo gatakinyite Gikuyu giakiuga gatigagikure no ni makarire ndumbu-ini ya mathanja gwa maigwa na mahiho makegwa to nimo mari incubator ya mwana no ni athuni muno Ngari kuheana uguo ri Ngari ni amwe ya mihirige iria yakoragwo ikaritie na etarutaga indo narua nikio meragwo ati Muithe Kahuno uyu
watura we good injiro ikona kwali horo wacio mara no makara makamoko nikuturia guko no Angari ni amwe ni undu wa uguo ri no makiragwo ni undu wa uko mahana Ngari thiini wao no makiri na kawiru kanini ka kuona mundu uri ongi akimakira Ngari kumukira ni mu kugia na bara ni mu kugucania no basically thiini wa mucie mutafanirie wa mucie Ngari na tiaingi muno ciana cia wa Ngari toigire kuri mihirigere na andu aingi kuri mihirigere na andu anini tugwetete Acera Aithirando Ngari ni party imwe ya mihirigere etari na andu aingi muno Tambui na Njiro ona gaciko no aingi so basically mauthi ma Ngari tukirora riu horo wa atumia ona atumia Ngari no wega tondu mutumia Ngari ni ari kio na nio marakirwo ni marereire kana ndumbo-ini ni undu wa kwenda kurera ni undu wa kwenda ciana uguo Ngari ni mendete ciana to no igwa riu ndanate na ito ano aithe kahuno to ni mekuria thiritu na murume ona kiria gitagirwo ni gukura gigeka atia gigagikura tondu na gikuyu ni ukumenya rindi ungiarigithathire naiguiza mundu akiuga mahatha ni moraga gugikuyu no ni kurigithatha mahatha ungiarigithathire mahatha ni moraga gu no ni miaka ya tene tutirari horo wa ira kana umuthi tondu gikuyu kiuga gatiri mucie wakwa ni waga irigithathi tondu irigithathi ni mwana uria mukuru twarigithatha mahathari irigithathi ria mucie ucio no so o uguo no hindi yo twigaga ati mundu angiciara kana gatari gakinyu yeri kenda thino ni rakarega tukiuga thino ni ri mutaratara wa gwitikira mwana na kuu nikuo kiugaga kĩambĩrĩria kumenya watho nikio kĩambĩrĩria kumenya Ngai thino ni ri process ya kwamũkĩra mwana no nginya ikare mĩeri kenda no nginya ciarwo na kilo cigana ona no muthi ungiciara kana kena kilo nini ni karegagwo ni thi wacira ningi mutungu muno tanda cietwo na kilo nyingi muno ndambire guikara nathari tondu kilo ciakwa ciatuikire ni nguremwo ni kuhihia ni mami unjiraga ndari hakuhi wa kilo 5 uguo thino ni ri kawatho nikio turoiga ni undu wa ku understand mihirige ino turageria kurora Ngari magigorana na Njiro andu eri mahikania ri tondu mihiriga ni yahika na ndakwira tene kiambiriria ni kwari mugiro wa mihiriga kuhikania Njiro hikagia Njiro nigetha maciarane Ngari akahikia Ngari nigetha maciarane uguo no ngecio Ngari etha Ngari wanyu nigetha umuhikie no riu ni undu wa intermarriage no raguo kire gucenjetie ri mihiriga igiciarana tukiambia kuhikania mihiriga riu tukiari horo wa kurora kaundu gaka gakuga turari horo wa mihiriga ri no kugira ku understand watho uyu wa Ngai to turoiga mwana ciarwo na mieri kenda nigetha etikirike ungiruga iguru njenga riu ungiambata nyumba ya gorofa 10 ona eko indo ciaku ciothe ohete athini gatura wega nduri wahitiria mundu no ungiambata nyumba iguru wirekie na mutwe niguthie kai ni uguthie tondu kuni ku understand Ngai ndungia kahiu withece ngoro no we kahiu withece kiero tonu uramenya kuri ciega wina cio cingituma uthie uguo kumenya watho ucio nikuo kumenya kwambiria ku understand Ngai uguo tukigeria kumenya mihirige ino uri hana tutirauga na mauthi maya ati generally uguo niguo mahana othe no turageria kuga ciana cia Ngari ciana cia wa Ngari gatagati ka mihiriga andu acio ti aruti muno na matienda gukirwo na meragwo uguo tondu ni andu aku break sheria o toguo twiga kana karia kaigo no guthira magagaturia ndumbo-ini magakarera ni undu wa uguo magakirwo Ngari ni mendete ciana ciao ndungihutia ciana cia Ngari na gucio na Ngari ona ndungihutia mwana wa Ngari Ngari nini Ngari ndungithaka nayo nikio rero raiga kamutingo haria bara no ungia kumeriria ndingikuria no iria yora riri ritwa ikuhe no twamitaga iria yurite githaka ego mamitaga kibao na kirira kiu ngi ndagitwiria wega kitate kibao ati ni ora kibao no giri kuria no Ngari mwana wa Ngari ri akunyaga otake Ngari uguo kiugo kiu kia Ngari ni andu akunacha ciana andu akorora ciana makenda ciana ciao ituike tao
o tuli o haha o gereire o hau gacereire kau o gacera kau kagereire haria ri Wangari ni mundu wa mwanya tu tondu hari mihiriga iri ingi mundu ura waragio ciake muno na irio ri no mundu uyu Ngari nio makuruga ri matuikaga matingenda urume kindu matihana ninge Munjiru eragwo mutiri undu mungiaria na Munjiru utakundete gikombe kia nduvia tondu uga mucie no nginya mundu akunde kanyamu nigetha cira wambiririe nda no Ngari bara yake kaingiha muno tondu ona haria marakaririe andu muno nginya haki makuri ni haria gwatuikire ati ni matumana wira wa andu aingi wira wa ngwatio twathi gucimba guku twauma guku tugathie kuria twauma guku tugathie kuria gukege ihinda tiri ketukirugei twaruga ni getha twakicimba turi ona gia kuria ngwaci ikihia muno maikaire handu Ngari gutuika moraniria atiriri ngwaci ici cia tuko andu aituri riu murenda ningi tutige ngwaci ici twambe tugacimbe kai horo utangithira turie ngwaci mari nduma ici kai horo utangiamba guthira tugicimbe ona rucio twambe turie magitiria wira ngirugama na ndeke andu mwitiri aya twarie nao andu aya ni mathie twambe turie nyamu irio uguo ni makania muno ati oma magutiria ona indo iria ciakenagirira ta macoro ri maukiuga communication kana uria kurathie ri andu kaba matire aya mambe maikarire nduma ici cia thakara muno nigetha marie na waingira gwake ri akawagio thina ungi no keretwo Ngari ona tondu endire mwana irio kabatindirire akihurahuragia mwaki ukahora ndaenda gwakiriria muno ona ni ikeria muno ningi mai akongerera ringi na akautaruta mwaki nigetha ihe ukahora mai ni ekira no ona ni mahehu aca akautaruta mwaki nyumba ino mugatinda muno haha na gwaikaikara kauga atiriri ni aite kuga ni aite ri ni kuga ndi mirango tere yahingagwo na ite tite atigiki ni tuti twekiragwo hara murango-ini haha rugamagio ta kihingo kia ng'ombe hahe mutalo tumite tunini ri twagikirwo twakinya hara rugongo hingite riu tugetwa ite niko igwa mundu akiuga atiri kai makuhingite na ite tondu ni tumite na ni ugikara muno ugikahinga tondu urekira kamwe koya kangi ugekira ka uguo ni wira muingi Ngari ona ta ikarire gwake muno ni agukwira ni aite nigetha ume ndikirikia kuhingari na ni gukuru ari thothiange getha iciri mai kaba ikerwo ati gwakiria nike kwira ni aite no ni tondu waikara mwaki ageririe kuhuria ageria kuongerera mai ona ndurathie auga ni aite nigetha wewe here ari wiki nyamu ici Ngari akawagio rume kungituika ati ndurathie ri ona rume no uhuthirwo riu tondu murume nake ni murume twikaga ari rume wingi muno ta wa Ngari uguo ona Ngari na irago de tirithagio mara mayo mara ni tamayo gwi ndungimiteithia ndigitikira maciuku ati ni Ngari ndeithetie ni kuruta uru nake Ngari ari o uguo ukari uria muingi muno na nikiringithanagio na nyamu njuru ni kuigwa akiringithanio na nyamu njuru kerwa atiri nayo hitagwo na andu igana ni andu eri mundu na muthoniwe ni nyamu njuru uyu agakinya kuringithanio neo angikorwo ni arahitwo ni eri mundu na muthoniwe ri na riu ate tuikaire haha turi heo irio ici ni Ngari ri ni ona tatu riri ici tutihana kuria tondu Ngari uru ucio wake ndakumuhe na nginya wira kabotire ona ndareuria gukakatiri gukarugo hindi iyo ingiri kana gukawario hindi iyo ingi no nake ri wendi wa ciana ri wendi wa ciana kuvanga kaundu uguo ri nio ikaine muno uguo na nokio araga kuga atiriri niki araga kuga ona muciarithania amuciarithitie kana gatari gakinyu ri nokio kiratuma wendarenda gateo ni araririkana ni kuri undu ungikwo nio matuika nio mambirie incubator gwetagwo nathari ikenjwo makienjenja haria matuikaga menjire ndumbo acita ndumbo na noko kuri mundu tamenya ndumbo ni mahiho macio maria maigwa nimo metagwo ndumbo na matuika mari urugari muingi muno ona kuri ndi mahimbitagwo muno ona magekirwo kero kingi kinene kiho gitagwo bawa gitathia ndui bawa ni igiri to imwe gigekirwo haria ni horero tege matatakire ta bawa o batu maciona maikaire na ndithie bawa ni kinyamu kinene gukira nyamuko kwi nyamiko kwi kabini
kanini kanini getagwo kamene goka nyamikwa twoka kiondu gya kawaida twoka nyamikwa twoicha ko twoka kira kinene mundu gitagwo bawa gitathiaga ni akumenya mungari uyu ati ingejeja hari uyu igirirwo ndumbo icire ni agukura indona mundu ucio akiri ona wendi wa gukimenya ati mwana no akurire hale kugo akenda ciana na kenda gutiheirio ici aimanire gwake ikore aria menda gukua makue no ndui niguo ndui kuima aria no na gikuyu ni kiugaga mukari ni imaga huni we kuringana keciria ria mano na makerwo ni makorogo mari agire nika agari aya ni akanie kugirwo ni kwirwo tiga ni agire magire tuoneka tondu magukuja muno igaikara na tungithie nginya na karambe-ini handu ri mwina mungariri ndagatuo ati niwe uri mobilize andu angi mobilize andu kuto kibao sigi 20 na no ureta andu ati na niwe ati reke ituteindo muhe mungari hau hati kwenda ci na no kigo cio haimiri ndamenya ria thikiriria ndamenya kigo cio thikiriria nyanjiraga na roria andu maranegerera ngoce cia mungari kare kaciari ciao agugitanite tutiranegeta ta ciumba ici no ndui ni tugwitanite mungari ni etanire arakiima andu ni keuga gewira utire ndui kungiruti rungi riu we ni undu wa haria ungari na kugirwo ni kati ndagukwira kari ngudie gakiira tondu angeruhia ndigukiruha riu akairia tondu ni mugirwo nika na kuno kukuri thuci ni arume matakuheana ndu kumeta arume atiuge ni akari arume uri meta thuci kana thuci kuringana ndu wa Nyeri ni ndikira wa Nyeri maito thuci na watimia leo baumanite no kari uri tondu wa hale ni andu wega ni maruta wira hakuruta wira ni maruta wira kiko cindaga kirwe muno ni maruta wira aruti wira ni na ni matonga na indo ciothe ndauga gutonga na indo ciothe ri utongo talagura maita meri utonga ndutalagura mahiu no gatarwo na migunda no gatarwo na ki na ni joka gatarwo na ciana oguo ngiuga ni matonga na indo ciothe ri ni umenye nginya ciana ri no marigia haria tondu angikorwo aroya gaka gatiga kweri agacoka akongerera inge ira igukiuma ire ng'ima ri ithe nduona ni utonga na ciana ire egu hau ni aritongera haria na ni agicoka agitongera mugunda muno atongera mahiu thina uria uriho ni atiriri wenda kwenda ciume guku akondo cikale haha ni cia ngari yao cia kinya kwa ngari itikagere kogera hau na ngegerera kuga ati ni ire hitoka ri ngwicia ni ciona thina tondu angikoi kuingirira kwa mungari iriuma ni ciona thina wega wake no utongo uyu muingi no kari uyu wa ngari uri na ici ikwiragwo ibao ri cietagwo ibao nie kirira kiu ndie na kio wega kia kuga ati kibao ndeigua ukirugwo na nie njuwe ate ole ngiciaro no ngari tumbe tutige kuga ati ni kibao ati ni urire no ngari ndungitoka kibao kuge tigukuria ngari gigukuria tu na gikunye na gikunye o na gikunye o ngari ire kunye jo maravikiria metagwa ngari mbale ya gachomori macaria ri matigakirwe muno tondu niguo meritwo ni magiragia muno indo ciume muno haha makwenda cikale haha no ni arimi ndikuga na tongoria makulima na magutonga indo ciothe Dr. Ngesho Wambui asante sana mungare wa mbale ya muria ukauga we mitambo-ini muno ndenda twikirie Thathio tukiona kumanagia na haha nyinge kurio kirira kingi kirathio gikirutaga o handu ni kuri mungari wakirire athuri aratake ni tuthi gwakwa tondu hau niho hake hakuhiria kirathuri aratake ni tuthi gwakwa turugirwo ni nyina wang'ania nake mutumia wake no mungari muthuri akigura magicanga turi athuri uguo tugaga ya macini ikaya maka macini makigura nyama magura nyama ri mutumia agithia ikiruga nyama wega agiuka na agikihando irio no ru ajirie na muthuri we na no aikarite akuwe na murango muthuri we nake agitindika irio igitindiko igikinyora uria ari haria mwico no makiria ri muthuri na arori atiri eni nyang'ania kanyama ithire ku
no he muthuri wikarite haria akirite Cioire ho. taigana rire okuga haria Mbogo cioire haria tondu cigwikiritwo na thi he muthuri we tegero mahuti manyeni rĩu manyeni na kĩ na ngima kume na kuu kũrĩa muthuri ũrĩa akirĩte no nyama ararĩa koguo Angari nĩtũkĩmwendete mũno kĩgoci mũthuri wakwa no Naivasha andũ ya Rũma. Asante sana, tuikirie soke kaida atarĩ kũnene.